Matũra-inĩ ma Kĩrĩmu, Ngejegas na Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mbica ĩrĩa ĩratũtũngania nyũmba ici ikomete kumana na mũiyũro ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũra maingĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte makĩria ma bamĩrĩ 10 itarĩ na ũikaro. Kũringana na Charity Mũmbi, mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ arĩ toro nĩguo maĩ ma mbura nene maingĩrire nyũmba-inĩ yake, na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ nyũmba yake kũgũa na umanire na gwetha toro kwa mũirue. Twakĩra thaa 8 cia ũtukũ tũgĩtana tũgĩkora nyũmba ciothe ciũrĩte maĩ, kinya kũrĩa gwakwa kũiyũrĩte maĩ rita. Rĩu rĩa kurĩra mbura tũgĩtana na thimũ ngĩto ngĩũrio anti waku kũbana atĩa, ngĩthi kũrora thĩ ngĩkora maĩ maiyũrĩte rita, kũthi kũingĩra ndaingĩrire maĩ-inĩ ngĩkora nyũmba yothe ĩngĩikarĩka na mbembe ciothe i maĩ-inĩ, gũtirĩ kĩndũ tũu nakĩo kĩarĩ kĩega, kinya mboco thaici tũtĩ mboco cia kũruga, kinya ona mbembe tũtirĩ cia kũruga. Rĩu tũkĩrigwo atĩrĩ no twa mũndũ no akuo tukwe tũkĩrigwo mũndũ no akuo tukũ, rĩu twanagĩra maũndũ rendio-inĩ kana TV-inĩ mwea nĩ maĩ kithe nĩ tũkorwo tũrarigwo haiya. Aikari a matũra maya maugĩte atĩ matũngĩtio hathara nene kumana na mũiyũro ũyũ, na makauga atĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere mahobanĩirio nĩ mũtino ũyũ, no rita rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩte njano. Matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo makĩhobanĩrio nĩ mũiyũro ũyũ, na ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura kaunti-inĩ ĩno. Nĩ kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa yumanĩte na mũiyũro mũnene wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩrĩa ĩtigĩte makĩria ma bamĩrĩ 10 itarĩ na ũikaro itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmu, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.